Githomo kia mbere. Guthoma kuma ibuku ria kiambiriria 22 kamwari kia Mwabi nginyaga 19. Ngai niageririe Ibrahimu akimwira atiri, Ibrahimu. Nake Ibrahimu agicokia atiri, ni uyu haha. Ngai akimwira atiri, oya muruguo uria wa mumwe uria wendete muno uthie bururi wa Moria ukamurute igongona kirima-ini kimwe kiria ngukuonia. Muthenya uyu ungi rucini tene Ibrahimu agitinangia ngũ cia igongona agicikuithia ndigiri na akioya Isaka na ndungata igiri makiumagara marorete na kuria Ngai amwirite. Na riri muthenya wa gatatu Ibrahimu ni atirire maitho akiona kundu kuu kuri kuraya. Agikira ndungata atiri, ikaragai haha na ndigiri na nie na Isaka twambate kuria tugathathaie tucoke tuke. Ibrahimu akigirira Isaka ngũ cia igongona nake agikua kahiũ na mwaki. Magithie eri, no Isaka agita ithe, Baba. Ithe agitika, mũriũ. Isaka akimuria atiri, twina ngũ na mwaki, no riri ndurume ya igongona iha. Ibrahimu akimucokeria atiri, mũriũ, Ngai we mwene ni akuheana ndurume ya igongona. Nao eri magithie na mbere na rugendo rwao. Na riri makinya haria Ngai amwathĩrĩire, Ibrahimu agithondeka kigongona, akibanga ngũ wega, agicoka akioha mũrũwe Isaka akimuigirira kigongona-ini kia ngũ iguru. Agicoka akioya kahiũ na iguru orage mũriũ. No mũraika wa Mwathani akimwita kuma iguru, Ibrahimu, Ibrahimu. Nake agicokia atiri, ni uyu haha. Nake mũraika akimwira atiri, ndukorage kamwana kau kana ugeke undu, amu riu ni ndamenya ati ni utite Ngai tondu ndunangiria mũrũguo ucio wa mumwe. Na riri Ibrahimu akiroranga akiona ndurume ihatite kihinga-ini, agithia akiminyita akimiruta igongona ria njino handu-ini ha mũrũwe. Koguo Ibrahimu agita handu hau, Mwathani ni ekuheana. Nginyagia umuthi andu moigaga kirima-ini kia Mwathani ni ekuheana. Mũraika wa Mwathani iguru ni etire Ibrahimu ria keri akimwira atiri, ngwihita na nie mwene na ni Mwathani uraria, amu ndunangiria mũrũguo, o mũrũguo ucio wa mumwe. Ningukurathima muno na ningakuhe njiarwa nyingi o ta njata cia iguru kana ta muthanga wa hũgũrũrũ-inĩ cia iria. Njiarwa ciaku ni ikahota thũ ciacio. Ndũrĩrĩ ciothe ni ikanjĩra ndĩcirathime ta ũrĩa ndathimĩte njiarwa ciaku, ni tondu we ni wanjathĩkĩra. Ibrahimu agicoka kũrĩ ndungata ciake, nao marĩ hamwe magicoka Berisheba kuria Ibrahimu atũrire. Icio nicio ciugo cia Mwathani. Ngai arogathwo. Thaburi ya gucokerwo tukumiona kuma thaburi 115 na ricokia tugucokia ta ũũ: ndigendaga ndĩ ũthiũ-inĩ wa Mwathani mabũrũri-inĩ ma arĩa me muoyo. Ndigendaga ndĩ ũthiũ-inĩ wa Mwathani mabũrũri-inĩ ma arĩa me muoyo. Nĩ nyenda Mwathani tondu nĩ iguĩte mũgambo wakwa, agakĩigua ngĩmũthaitha. Mwathani nĩ anyinamĩrĩirie gũtũ, kwa ũguo nĩwe ngũtũũra thathayagia. Icokia, ndigendaga ndĩ ũthiũ-inĩ wa Mwathani mabũrũri-inĩ ma arĩa me muoyo. Ndarigicĩirio nĩ mĩtego ya gĩkuũ, nganyitwo nĩ mĩtandiũko ya kwa ngoma. Nĩ ndonire mĩnyamaro ona kĩeha, ngĩkaĩra rĩĩtwa rĩa Mwathani ngiuga ũũ: Mwathani ndagũthaitha hatũra muoyo wakwa. Icokia, ndigendaga ndĩ ũthiũ-inĩ wa Mwathani mabũrũri-inĩ ma arĩa me muoyo. Mwathani nĩ muuma andũ na nĩ mũthingu, Ngai witũ nĩ wa matha maingĩ, ningĩ nĩ amenyagĩrĩra arĩa matarĩ oogĩ, hĩndĩ ĩrĩa ndahinyĩtio nĩ ahonokirie. Icokia, ndigendaga ndĩ ũthiũ-inĩ wa Mwathani mabũrũri-inĩ ma arĩa me muoyo. Mwathani nĩ ũtharĩte muoyo wakwa gwĩ gĩkuũ, ũkagiria maitho makwa maithori. Ningĩ nĩ ũgirĩtie magũrũ makwa mahigũrwo. Nĩ ndĩkĩgendaga ndĩ ũthiũ-inĩ wa Mwathani o mabũrũri-inĩ ma arĩa me muoyo. Icokia, ndigendaga ndĩ ũthiũ-inĩ wa Mwathani mabũrũri-inĩ ma arĩa me muoyo. Rwĩmbo rwa Injili. Awa
Mwathani wa igũrũ ona wa thĩ, ndakũgatha tondũ nĩ ũhithĩte andũ arĩa ogĩ na imenyi maũndũ macio, ũkamaguũrĩria tũkenge. Aleluya, aleluya. Gũthoma Injili theru ta ũrĩa yandĩkĩtwo nĩ Mathayo 9:1-8. Yesu arĩkia kũingĩra gatarũ-inĩ, akĩringa iria agĩcoka itũũra rĩao. Nao andũ makĩmũrehera mũndũ warĩ na mũrimũ wa gũkua ciĩga akuĩtwo na gĩtanda. Nake Yesu ona ũrĩa andũ acio metĩkĩtie, akĩĩra mũndũ ũcio warĩ mũrwaru atĩrĩ, mũriũ, wĩyũmĩrĩrie nĩ woherwo mehia maku. Na warutani amwe a watho makĩĩra na ngoro atĩrĩ, mũndũ ũyũ nĩ aruma Ngai. Nake Yesu amenya ũrĩa meciragia, akĩmoria atĩrĩ, nĩkĩ gĩgũtũma mwĩcirie ũũru ngoro-inĩ cianyu? Kuuga nĩ woherwo mehia maku kana ũkĩra wĩtware-rĩ, nĩ ũrĩkũ mũhũthũ? Nĩ ngũmuonia atĩ mũrũ wa mũndũ arĩ na ũhoti thĩinĩ wa thĩ wa kuohanĩra mehia. Nake arĩkia kũmera ũguo, akĩĩra mũndũ ũcio warĩ mũrwaru atĩrĩ, ũkĩra woe kĩbarĩ gĩaku ũinũke. Nake mũndũ ũcio warĩ mũrwaru agĩũkĩra akĩinũka. Nao andũ mona ũguo magĩĩtigĩra, makĩgatha Ngai nĩ ũndũ wa kũhe andũ ũhoti ta ũcio. Injili ya Mwathani. Nĩ twagũkumia we Kristo. Gĩthomo kĩu twathoma kuma ibuku rĩa kĩambĩrĩria kĩratuonia o rĩngĩ kĩriga kĩa maũndũ ma Ngai. Ta hũra mbica, Ngai ahe Ibrahimu mwana, amwĩrĩre atĩ mwana ũcio nĩwe ũgatwarithia mbeũ yake na mbere na amũhe rũrĩrĩ rũnene, acoke amwĩre athiĩ akarute mwana ũcio igongona. Ũcio nĩ ũndũ mũritũ mũno tũkĩwĩciria. No ningĩ, gwathĩkĩra Ngai na kũmwĩhoka nĩ igucagĩrĩria ngoro ya Ngai, na mũthia-inĩ tũkamenya atĩ uuge wa Ngai ti wa itherũ. Ngai kĩhoti yothe aromũrathima, Ithe, Mwana na Muoyo Mũtheru, nĩ gũtuĩke guo. Kwamũkagĩra mathomo ma mitha ma o mũthenya na rũthiomi rwaku. Subscribe thĩinĩ wa YouTube channel Wĩtĩkia Witũ, kana Facebook o ũndũ ũmwe na Twitter Wĩtĩkia Witũ. Nĩ mathomo ma mitha ma o mũthenya, o kĩroko rũcinĩ tene, na no mathikĩrĩrie o thaa iria ũngĩenda. Wĩtĩkia Witũ ũkĩreherwo nĩ Father Michael Thang'wa. Wĩtĩkia Witũ, Wĩtĩkia Witũ, Wĩtĩkia